2 ndio hiyo. Ndingĩenda kũigua ngoro yakwa no ĩthũke rĩngĩ nĩ tũrumio tukũ tũrĩa twĩtuaga ratama. Angĩkorwo wĩ rũrenda-inĩ rwa TikTok, Inyenjagĩra mariku ũtukũ cokagio. Wanamuona agĩthũngũtha mũthũngũtho ũrĩa ũtũmĩte ngumo yake ĩtambe ta mwaki wa nyeki, andũ magĩkobia mũthũngũthĩre wake na makinya. Ũyũ nĩ Gibson Gĩtonga kana mũrage wa Modern Furniture wa mĩaka 27, ũrĩa ũhete wathi mwerũ mĩkĩre-inĩ ya maũndũ thũgũrĩ-inĩ ya itĩ. Kiuga itĩ ciake ndacigaga njetereirie agũri, agũri ake me nenda-inĩ. Ĩndeithĩtie na kwendia tondũ nĩ ngũhota gũkwĩrĩra kĩndũ gĩkĩ wĩ Naikuru, nĩ ngũhota kwĩrĩra mũndũ kĩndũ gĩkĩ ndĩ haha Nyĩrĩ, ndĩmwĩre arĩ Naikuru, arĩ Nairobi, e Mĩrũ, e Gĩthumo, e Bungoma, nĩ ngũhota kũmwĩra ndĩ haha. Niĩ 80% ya wĩra wakwa nĩ andũ arĩa marĩ nja, US, Canada, Australia, 80%. Kenyans nĩ mathiĩte nja, na Kenyans arĩa marĩ nja nĩ marenda mũndũ mwĩhokeku, matirenda matũmĩre mũndũ ciringi ciake 10 maigue nĩ irarĩirwo. Thengia wa gũkorwo andĩkĩte andũ ethĩ, Mũrage augĩte ũngĩacemanirie nake mĩaka 3 mĩhĩtũku ndoĩ akaumĩrĩra kũ, amu arĩ kanda ya moko ya mabundi matiganĩte Nyĩrĩ. Hĩndĩ agĩũka kwĩruta wĩra hĩndĩ ĩyo ndikĩrĩ ndakana rũbaũ, akĩigua nĩ 2012 waigua ndatigĩra cukuru form 2, kwĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ njũĩ tigathiĩ mbaũ-inĩ kana thiĩ kware kana njĩke ũrĩa ndingĩka. Harĩa ndarutaga wĩra nĩ nderutanagĩria mũno tondũ mũndũ wĩ kĩo rĩ, obvious niĩ njugaga kĩo nĩ kĩrĩhaga. Ndambirie kũng'ang'anĩrwo, ndanjia kuoneka ta ndĩna kĩo, aca ũyũ nĩ arenda ndute wĩra nake tondũ no yarĩ o kambuni ya mbaũ, ũyũ nĩ arenda ndute wĩra nake. Nĩ hagĩire ũmwe wanjoire tondũ niĩ ndanjirie na 600 a day, na nĩ hĩndĩ ĩyo 2012 itoĩ nginya kũnyita thoo. Kweli njũĩ kĩo nĩ kĩrĩhaga. Agĩciria kamweneni ga kuma mũkuru-inĩ wa moritũ ma mũtũrĩre, arauga nĩho kĩhuhũkanio gĩa COVID-19 gĩokire, na ona gĩbarũa kĩrĩa kĩamũnyitĩrĩire gĩgĩthira. Ngirigwo rĩu ngũgĩthiĩ kũ na ndĩna kana kena mĩeri 3. Ngĩciria reke thiĩ hingũre gatuka gakwa ĩ, o kanini ĩ, ona ndendia gatĩ kamwe wiki ng'ima kana thutha wa wiki 2 rĩ, matikũrarĩra. Hau nĩho favor ya Ngai yanjirie. Kũrĩ 2020 mweri wa kana. Ngĩanjia gũthondeka itĩ, ndaka gatĩ ngaiga hau nja ngona nĩ gathiĩ, haiya ndaka kangĩ ngona nĩ gathiĩ, ngĩona hĩ, ĩ na nĩ wĩra ũrarĩha, kĩrĩa ndĩronaga mwena ũrĩa na gũkũ ndĩraka kamwe na ngona ndona kĩndũ kĩega kũrĩ mwena ũrĩa ũngĩ. No ndĩna that fear, COVID yathira rĩ, kana nĩ ngacokio wĩra. Ndirĩ na hĩndĩ ĩyo ya kwĩra kwĩhe hinya kuga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ ndĩrona no ndobore. Ka ngona hĩ, ona rĩu kwanja nĩ twahingĩrwo rĩu, rĩu twerwo tũrĩ by thaa 1 tũkoragwo tũrĩ mũciĩ. Kwagĩire o ũrĩa Ngai arehaga kĩũndũ o ũguo tondũ maũndũ mothe makoragwo na gĩtũmi. Ngona customer oka nĩ order kau, nĩ oka nĩ order gaka, ngoka nĩ order gaka, oka nĩ order gaka. Arauga mwaka wa 2023 ũrarĩ mwega kĩwonjoria, na kũhĩtũkĩra managi marĩa akoretwo agĩka nenda-inĩ nĩ mambĩrĩirie gũciara matunda ma nduka ĩrĩa ahingũrĩte mwena wa Ruiru, akiuga mekwambĩrĩria motungata mao Nairobi itemi-inĩ rĩa kũnyihia thabarĩ cia andũ arĩa makoretwo magĩtũmana itĩ Nyĩrĩ mamuona nenda-inĩ. Niĩ TikTok no kũina nyinaga. Just I sing, ngaina rwĩmbo rũrĩa ndĩraigua ta rũra trend. Andũ makauga ndĩraina na left, angĩ makauga ndĩraina na right. No niĩ ndĩkĩ? In the end of it niĩ ndĩ wĩra. Inyuĩ mũkiuga atĩ nĩ ndĩramũkenia ĩ, na no sawa, nĩngenagia macambĩki makwa rĩ. At the end of that, ndĩna ũma he mũndũ ũkoragwo hau thutha ũrenda gĩtĩ kĩu, kweli acokaga hau thĩ akoya contact itũ akauga gĩtĩ gĩkĩ ndĩngĩdeliverwo atĩa. Oho nĩ manyitĩte mbaru mũtaratara wa thirikari wa kwarahũra iganda na biacara cia andũ anini, makiuga nĩ mũhano mwega wa ũrĩa kothi cia moko ingĩthondeka mĩeke ya mawĩra na icenjie mĩtũrĩre ya Akenya. Korwo no twĩĩtĩkie, tũtige kũhũthagio nĩ andũ arĩa mendagia indo cia nja. Ona ithuĩ twĩkĩre icoka toguo president aratwĩkĩra icoka, tũrekĩrwo icoka no tũtiraciona, tũraheo hinya no tũtirawona. Nĩ tũrabatara kwĩhe hinya ona ithuĩ, tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tweka indo iria cia bata. No ngwĩre thaa ici itaraconoka kuga ũguo, ũthiĩ ũgũre kĩndũ thaa ici kĩa importation, ũnjĩre kana no ĩkũhe service na kĩndũ kĩrĩa ũngĩgũra local. Na ndakwĩra ndingĩhota wĩra wothe bũrũri-inĩ. Kĩrĩa marabatara gwĩka nĩ kwamba kwĩĩtĩkia, amenye no hingũre nduka na no ndĩhokerwo nĩ customer. Ndatigĩrwo ciringi ciakwa 100,000 rĩ, no hote kũrĩkia wĩra wa 300,000. No ti ũtigĩrwo ciringi 10,000 wanjia nĩwe ũramenya kĩrabu kĩrĩa gĩkũnungaga njohi wega taũni. Mũrage nĩ atarĩte andũ ethĩ, arutwo a yunivasĩtĩ na makorenji arĩa mena taranda ihutanĩtie na kothi cia moko metĩkĩre gũcinora nĩguo gũteithia kũhũrana na wagi wa mawĩra. Andũ arĩa mararĩkia university matinde gũkũ magĩthiũrũrũka na maratathi gũkũ barabara, na nĩ andũ mena ũgĩ mũingĩ mũno, nĩ andũ mangĩthondeka itĩ icio na matuonie gũthondeka makĩria ma ũũ tondũ mena gĩthomo gũtũkĩra. No tondũ nĩ maregire ũguo rĩ, ũrĩrehaga maratathi gũkũ gwitũ, ũkaihũria application cia gũtuĩka manager, cia gũtuĩka secretary, ngamaiga harĩa, ngathura marĩa ndĩrenda. Ndoyo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga wa Wambui. Mariku otukå cokagio no tukå tanare ngoro.